Mundu mefatie gwika ate nigetha kwigiriria kuma nja ya kihiko. Mundu mefatie kumenyerera na gwake, but na ona kile gituma ringi andu maumeja ri. Ringi no igua mundu akiuga ate hii. Sasa unataka akinyesha nifanye nini? No yona mutmia aku akinyesha. Kana ringi na ako ringi ni pregnant nduguhota kumuingira. Aca pregnant ndungiremwo kuingira mundu waku. Ndagiko na ihu ate twike ate ndunguhota kumuingira. Tondu na nginya na githie delivery no ukorwo uingirite. Expect to the extreme cases. Although ona ndagitari nyathunjira kumuria kiuringa muri atiriri. Is it good gukoma na mutumia waku hindi thiini wa periods? Na akiuga weri ndarona thiini wa undu ucio. Hatire thiina. Although ti andu hatire thiina gukoma na mundu waku. Ona heka mununga kauma na hau rungu Kaega hindi omurata murano na hindi ini ro yaku ona. Kega muno kagucagiria mundu muno na giko gikihio wega muno kwanja. Riu na aria mare magwate gutinda ukihaririria mundu ri. Haya nduragibata guthio ukihaririria. Riu kaingira gakiuma uguo kahio singoinge kaume hana ta kahio kama mbuciri. Gai. Okay ingira uguo ugioka uguo. Hare hatirabatara utinda ukihaririria. No riu ri gukiria aria mathuire gukorwo atiriri. Mundu rumenda angienda gukorwo ati ni ukoma na muka. Riria eki mambura-ini riu ri kwi njira cibati ungihuthira ona citagwo skills become a skillful wife kwi njira mutumia angihuthira muthuri wake ndakaumenja ati tondu ni arona yeni ni kwina njira mutumia kwina njira ungihuthira wi ta mutumia. Thank you so much, asante sana ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya wa umuthi ndina mwihoko na kirigiro maundu maku ni makoretwo makigacira ndina mani uthiite na mbere gukorwo kiona wihokeku wa Ngai thiini wa muturire waku ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ni mukawa ukorwo kundu gwitagwo Keno na ngwiraga icon nenda handu ngihuruka handu gukohuruke na family yaku wicirie horo wigi mukawa wa Golden Palm Keno ukihuruke na family yaku nigetha maundu maku makorwo memega guku tariu hara hena ciana cirathaka guku ni marona ndege mwena uria kwina swimming pool no rehe magogona mohiki mothoni team building muke muthakire guku nigetha maundu mothe matuike makorwo magikinyanira mahura thimu kwetuke namba cio cia thimu iria hetuka thiini wa screen yaku nigetha ukorwo kimoria ciuria tukurehagira tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira na imwe ni tukurehagira tabarira ndito muno nigetha gugutithia ni twakuruta thiini wa maundu ngurani maria wi thiini wamo tukwira uku tucijanjagia andu twaragia horo wa ma tugathikiriria tugatua matua kuringana na mwathani gututeithia gakunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi na mbere anyitite mugeni witu uria twinake witagwo Edu kana brother ya Murio aniko wa Murio mama wa Murio twinake in the house but before the munyitite ugeni no gagurikane ate promito meho nigetha gutigira ati kioneki giaku kia waki nigiatuika gikorwo gikinyanira promito makuru rabatara kindu gitagwo construction account ni kuga atia ino ni account iri uhinguraga wina matanya ma gwaka uguo ni kwene atiriri angikorwo wina kiea na itanya ryaku ni gwaka mucii ndurabatara gweterera miaka mingi nigetha ugaka wathie gwa promito hingure kindu gitagwo construction account urabatara ko deposit 30% ya nyumba iri urenda maikaga atia muthia mugatara na mukerana ndira gwaka nyumba ya bedroom igiri bedroom ithatu bedroom inya mweka kindu gitagwo BQ mweka BQ ri mukerana atiriri e cost mbeca cigana ona ukejifadi 30% na magafadi 70% ukaima nyumba ya gukombora handu hakurihaga nyumba ya gukombora ri ukarihaga yaku oroka hora iyo niyo yetagwo construction account wahingura promito etekera kumuhora thimu kwatukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao andu ingi makoretwo magitwira hihi ni mukoretwo mugitwira horo wigi gukorwo tugiaka no tutiri na cieya riu turakwira atirira iko na batara kia no thigwa andu metagwo Everco Real Estate ni endia abroti guthi guku bururi-ini marakwira atiriri agikorwo wina itanya na ukorwo ugiaka mucii mwega wathi kwa Everco Real Estate meguteithiria gukorwo ukigia na kia giaku mena broti njega muno kura mwena wa county kura kwa Ndindi Nyoro kundu kwega muno guthirukite broti cia muigana 50 by 100 kundu gwitagwo Kambirwo kwina mai kwina thitima kwina barabara nigetha gutigirira ati ni wakorwo ukigia na broti njega imwe ni cia muigana 50 by 100 kundu gwitagwo Trifu Garden phase 1 Trifu phase 2 na icio ciothe marakwenderia na bei njega nigetha gutigia ni wagia na mugunda mahure thimu kwetuke namba iria cirakuhituka thiini wa skini yaku nigetha ukorwo kimoragia ciuria nigetha wigire na mugunda kwetukira kwa Everco Real Estate agonyica ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nitukwenda kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ndimeraga tutanambirie tabarira aikorwo wi andu aria mathuire ma
Ĩtagwo disclaimer. Disclaimer gutiaga andu mena haha. Na ngora yaku ringi ndi kuigua uru mbura ino tabarira ithondekeirwo andu aria mendaga kuigua uhoro wa ma. Andu aria metakagira guthikiriria. Tondu muyo atua kuheano. Adaga uhoro na njira ndikiru mbura maundu magakorwo me mega. Yes. Yes, how are you? Very fine. Ndu maroragia atiriri. Eka jambe no mahetanirie na ngugi ngimera guku tukorwo turi ingi muno guku korwo kwina andu ingi muno kuihurite o uguo ti ati ni kuhitania tuhitanitie no haria mundu abangagwo kivia yake urahingura cati ginya kwira he ndi mwaki ndenda mone kiria Segeles ndenda mone na guku uguo ri ni ndio betwo tasara etago ndi niki gituma aiki mende imundu ire cina hinya six pack no ino yakwa ngati six pack kana mesiragira barona wina six pack niguo kota kuruta wira haria andu mesiragia uria marona wina gathuri ri noguo wakinya haria kire pressure up-ini ri ugucihuriria bombo nene noguo ukurumia na njira ire yagiriire but hau hatiri undu ukohana uguo andu mesiragia twathie gym ihuria naguo na gukienda noguo gugukorwo but that is right. Yes, we ni rwathie gym ni ne thiete gym ndeto cia gym nditigane nacio na gym ne thiete maita maigana ona ni thiete na kire gatumire dige gym ri niguo ko gwatumire ndigathie gym ri tondu ndagire na accident uguo ngiamba gitigana gym tondu ameru gym no nginya ukihũthĩra kwa indo kwa na njira ĩrĩa yagĩrĩire guko ngini hota kwenyitirira guko ona hindi ona ndakire magona ndikire muohe plaster otezirio orocio we sama orocio ri wega hindi nginya ndira kihiga guoko ri kabande inyitirire na tugeithie kwa atia mwiroreri wa TV ya Gogo wa Karanja MCTV Edubwoy kana Edu Wamurio eguku ndoka twariririe kimwe igiri tuhiganie yes Edu hindira iriga gutiga okanage twakie mwaki tonwa ni ukurigana no aturuta guhoro kindu gitagwo sex styles ndamutete sex styles na ciakitie mwaki tondu gutikiaga andu mekurumia andu na wakirumia uri ugagitikira tondu urenda gukutwaragia ma na ni thuirwo gutiri mundu endete matondu manituraga na kurio mundu ukoragwo guku page-ini no tondu ni arathoma ni arenda guthoma kaundu riu ri aria maturumagia ri tingi ta aria matwendete yes koguo ndugatinde ukibakirite maka ingedokana ewaturie sex style ni tairi kutatulika imwe ni sex style kwa na kifo cha mede riu ni iriku tire ya ukomanira tangonia wa komanira tangonia iwe ngiari gako gakiria ga frog karia na goko uguo na ne okwa ringi itagwo exercise style na ni kuri doggy style ni kuri front ni kuri back stand Lucio ciothe ci hamwe uguo na 69 no 69 tutiakire yo 69 ndikienda gukorwo ibwaki 69 ri iyo yumaga wa bruto ndiendaga mundu refresher acha ndio ndienda ni mukuna na maguru acha fresher ndangimenya uri ibatie tondu amia ni uroria kiongo na kuria no uri ngiarori na guku ni wewe ingira rungu nake okena guku uguo on top of that akio agithie kuria gukama kuria ari nayo akamo mwena uriku mwena uyu ungi icuhagirirwo githema kirigo ya toro ndo biga ndi bwaka ndo kiribwa iyo ni 69 no styles icio ni styles na ni nyingi ni over 50 ngucia ni turiendere is a game ni game ya ri ya ku explore ni game ya ku explore na game ya gukenania tondu nyumbere tugire gutiri gia guikaraga ati umboete murtu wa kuguo wate wikarite uguo ati mwathie nyumba no kwerakia we ndurenda undu thie wifundithie na okay andu ingi ni moragia kana ofundithie practical ni ndingifundithia mundu practical ni ukuyuka rake ni ngugutamura ni ngugutamura uguo ni mundu ura ujuragia kana ingi ni ofundithia mundu practical ga ndu kiga mundu kana ate he ndi ungiuka fundithia mundu practical acha ni ndifundithagia practical we thi hau page-ini riwirorere thi ugerie gwaku uria ndireka ona werwo ri we nduge ni hari uguo YouTube-ini ndutire ni ukimonia evidence no ukimonia evidence tondu na wathuri nginya maingataga atumia ao
uthire umaraya uthire umaraya nikuo rutire style ino ndumwire nie thire page ini ya ngugi ndakora ka ndegwikaga style ndauga muthi no nginya tugerie yeni utige kuhurwo tuhonaga ndu engi waturire mundu tigutengerera ku ni athuri ni matige gutengerera tiga gutengerera haririria mundu waku muhutahutie uria wagirire na njira njega mwarare wega niguo akinyirirwo onawe ugituika ati ni urenda ugukora kundu kuria gwe gutaenderu na njira iria yagirire no igi to kuingira ni kuingira kahora to kuingira na ni kuingira kaho no andu ingiona hehe ni meragwo atiriri hada afu hindira wero hada ri areciria ati ni ti uguo weragwo ni you make it harder uhure na uguo na hinya uguo ini aigue he kindu no riu andu ingi meragwo hada na akeka akariganirwo atiriri o iyo hada watwara speed uguo ri ona no uguo ri kati ukurikia na ihenya but once wahura ukirekagiri uguo ndungiite kuona ihenya acha so you take your time ukahura uguo hada ti ati ni uhuririe no piga pole na waigua ni gukaciukite ri mara abaume ona kwa ukira gwati ni gukiria ngimera mundu mbebusi mwage ndani no hote kuruga ngari igithiaga ndungihota kuruga we no uruge ngari igithiaga acha ai watego kuwa ni wega kwira atumia atiriri it is not possible mundurume kuruga ngari ikiura nikio wonaga andu ingi muno kai sikuweza kana gakuhenia ni aruga ni wongo aikoro ndurenda kugia ihuri use protection we menyerere atumia ni moe gwibanga by the way aikoro ndarenda kurigia no ahote gwibanga tondu ti ati muoka no itikuripo uguo ni undu mugubangite ona aikoro ndi undu gubangite ri agiuka gwaku ni ekumenyaga kuti githomoka utima hoe gukaga uguo okira na mwahinga murango kwanja kwa sifunge murango kwanza kaisurudisha curtain urezia tigukugia arakugia ni arenda no arenda gukuonithia atiriri we ndarenda uri kwamba kwire cokia murango cokia curtain umuhutahutie ki akwire hie singoje nikufungulie bra hata mimi na kwa mera tani haribia bra tondu kwina andu matakoragwo me so patient kuri andu matakwa mena ihenya kuri andu makwa yani mena ihenya rinene ugakora mundu ri ona ihenya riake ri ni riakira akorona handu marutane nguo na njira ria yagirire ri abatia burata mewani uguo no mewani na mau ni maundu maria waturie makorwo kuria kuria iria-ini no ameru kuria ukoraga hindi yo wina ka G-string ne ka G-string kagera haho ukona ka G-string uguo riu wekure iria-ini ona ugikorwo ati ni waingira mai-ini ri akuingira gatagati uguo ri no guthongia gathongagia mwena uguo agathongia mwena just gakihituka uria yagirire agiuka itukite ku gatagati riu uguo andu ni wega makorwo makimenya this is a game ino ni game na ni ya gukenania ukenie mundu waku nake agukenie muigue muikanire na hatiri handu ona ndigwiciria ungikenio gwaku no wicirie ndeka ya kuma nja tondu ugukiuma kugira ki na gwaku no iganire hatiri undu utarekirwo maundu maria mothe wigua na kuja gwaku enamo na no andu ingi maugaga ati nie ndarire gitoero kimwe ngimenyera kuna nothing like that tire kindu ta kuga ati gitoero kimwe kimenyera ona ukiri mundu uria ngima mwaka fata ni cenjerio nyeni icenjerio nyeni umuthi no uria na omena umuthi no uria na omena na mboga okay uria na murenda muthenya ucio matumbo uria nginya na ona turungi ungirianiria hata kibataiti ikuruke yeni koguo mundu ni emenyerie gukorwa agitreat mundu wake na njira yagirire muhariririe mumenyerere muthakie tondu ku tugireti mundu ti ati ni guka mwacamania ati rucio mutire nake uguo amwanjiririo muthi rucio mwikire uguo uguo egutura kwendete riu ni wekire wega ni ukoretwo turuta maundu macio mothe horo wigi being patient tondu arume ni gwira turabatara gukorwo tukirutwo nigetha twote kumenya how the game ino ikwota gutwarithia ate nigetha kihiko kirugame tondu ithu twandifokitaga ihiko irugame nigetha andu mathome maundu maria marabatara guthoma nigetha moime thiini wa gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi riu what do you have for us today muthirira twariririe riri no before tukinyita response andu makweta magikwira ati horo wigie response ri okay response mena comment ni nyingi ke turerwo keep it up turafundithania uhoro mwega mundu othe
woka guku yani story ria twaragia ni story yendetwo that is ti ati atiri mundu urarehe mararamici ma githemba kingi no reke ngikwire he nie ngeci hurite thimu-ini yakwa nge irenda atia nie irenda kundamura cenji ndagie bakambia ndi he cenji si WhatsApp si mundu aruta namba kuria oka anjira nie thitairu iria ndonire okionania ri ngwiciria anga ndonire ta wi mwega muno ndingithura ngakimuria riu ri guthura ki gukindamura na ki he ndangithura kuhura kindu kaithero kari guthire rathira he una tondu ndingimariga ati murabundithania uhoro wigie sex tumbe uhoro uyu ngiona niguo muru nie guku ndibundithanagia uhoro wigie ngi fundithanagia uhoro wigie sex ya normal ati mundurume kwa muhiki no ti mundurume kwa mundurume marakwira ati hena muragwita babe he mundu okire akinjira ni aje nimeangalia video yako nikaona iko smart ngikimwira thank you ni undu wa gwika ati ni undu wa compliments kinjira koja hindi imwe ngipost kanyamu akinjuria uko hiyo place yenye umepost ngimwira ndi kou akinjira riu ri kana I join you okay na tondu hatikire mundu muthenya ungi tukire twari undu ungi ri unjirite kana I join you ri ungikwira atia ni ndauma handu hau wi no nga muthenya akinjira kana I come for sleepover jamba mundurume ndambire kuhingura DP yake uguo ndore kana ni mundurume kana ni kingi muri atiriri sleepover akinjira kana I come for a sleepover ngimuria what do you mean sleepover akinjira ndigithura guka tukomanie muthenya umwe ukomania ki ni uramuria ni rugifuatirira na ngienda ku insist niguo menye kana ni mani weri ngimuingira wega riu thiini ngimwira riu ri sleepover ri uroka witau ngukate ndinta mundurume no ni ngimuria te do you do men akinjira yes I do do men ni kini ukomana men ni eguka kundamura ikuhura kindu you do me I do you ikaithe ndo egarukire ngai akinjira ni ndenda njukei tutamurane ngimuria tiri na ngenda gucimba muno ngimuria how do you do that okay ngimwe ni mimi si uko hiyo side but how do you do maybe unaweza fanya hivyo nikuwa interested niguo nyende gwikinyira kana mani wa mwena ucio akinjira mimi napenda wanaume ngimuria you do men yes I do ni nani ni gani inakupendeza sana ya men ama ladies I do both eka siari ena goko uguo gwa thumu na ena goko ngi mbere ndegukirwaria mutumia ajirire we ingiraga Airtel na akaingira Safaricom ena line ciothe ni ciake network ciothe ciake gwake ni inyitaga ajirie gwake ciothe ni inyitaga riu ngikimuria tiriri riu ugwika atia na tondu mutumia no nginya ukimuhariririe ri niguo agikorwo ati ni agikoe wetri how do you do for men ugwika atia niguo mundu njigwe riu ni ndita mundu meri ni ndagiko ndikienda undu ucio ajirire tugukisana wega muno tugukisana guoge kwaje ndaigua riu kuo ri ati ni egoni sa boobs riu kwaje ndethaga boobs ikaga nya ndambire kuhingura githuri uguo ndi confirm ka ndi nacio ngiona ndikiri ngimuria ati boobs I'll suck your nipples ati ni kunyonga tunyondo ngimuria then from there ngimuria ati riu ni ri ngugiko nditheta atia nie na niguo haikinyiriro ni tugituika ni tugikomania kijira once you romance a man ati mwakisana mwaki romance na wega fiu ri na thutha ni kuhingukaga ukanda to ngikiririo ugimwe ati ni kuhingukaga no igwo riu ni chatting riu ni ku chatura chat ati ni one on one tondu yo ni leo kinyojia ingikona one on one leo kiniripa ngikonyita gicenji riu gikware ni gikuripa na no amiga ni ndikimenya tondu gakigora kuria uguo ukiri uria ndakiumira kwenda maitu riu ngikimwe ati na thutha ni gukuhinguka aya ni gukuhinguka akinjira gutihinguka muno no lubricate hanini kimwira ni ndingihota uguo but anga gwiciria ingikode interested no ngikwe no ngikwire but no ndenda gukinyira ki deeper nyoneka uhoro ucio araria ri na ngie na ka experience ga atiriri uguo mekaga how do
Nĩ ũranyita ũrĩa matwarithagia mũndũ. Akĩnjere ngini ngĩmwendire wa mwena ũcio ngĩmwĩra niĩ ũgwĩka ũguo wethe mũndũ ũngĩ wa mũthemba ũcio nĩguo ũkĩendelee na maũndũ maku. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ni sawa tu but ujue nitakuwa na kufikiria. No nitakuwa na kuwaza kila siku. Tare kubafu ya mũndũ ati nĩndigwĩciria no ũrĩa mũngĩhĩtania na mũhiki ũguo ũmwĩre baby nitaishi kukukumbuka. Rĩu ucio anjĩraga ati nitakuwa na kukumbuka sana. Imagine nitakuwa na kufeel ati kwanza na kuangalianga hivi naona hiyo hate napenda sana. Alafu unakaa kuwa na singoinga kubwa. Singoinga nĩ ndũĩ? Singoinga nĩ njoringa. Singoinga. Tako singoinga. Unakaa uko na singoinga kubwa. Kimũria rĩu singoinga hiyo itakusaidia na nini? Si hata wewe unanifaka. Wao kadeto. Rĩu niĩ ona niĩ ndakikinyĩrĩrwo nĩ hau ona niĩ atĩ ndĩkĩmũtamũre. Ku onake nĩ arakenio nĩ ũritũ wayo. Enda akenio nĩ singoinga yakwa. Auga ona singoinga yakwa ĩbatiĩ ĩhana gũkorwo inene mũno. Na nĩ njega mũno ati kona no ndĩmũtamũre. Ngĩmwĩra niĩ atumia ũrĩa mathakarĩte kwanja ndarora na gũkũ ũguo thutha ndona ũrĩa itenderire. Niĩ ndingĩgeria gũtuĩka wĩra wa ngoma wa Ngai wĩyo. The reason why ndigatuĩka gay nĩ atĩ ndarora na gũkũ thutha ũrĩa gũtenderire. Ndacoka ndarora ũmbi wa Ngai na gũkũ mbere na ũrĩa Ngai amombire marĩa thaka niĩ ngiuga ndingĩtuĩka gay. Ndawa sabucokeri tondũ njĩra arakwĩrorera. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndiko ndĩ gay. Ũguo na hatirĩ handũ tũgathiĩ ũguo ũkore atĩ niĩ ngĩkenera ngĩtamani mũndũrũme never ever. Ũguo ĩko wĩna kĩoneki gĩaku atĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũcemanie atĩ ũnjĩre. Na no wiki kana nĩ ingĩ. Nĩ ingĩ marĩ ingĩ. Kũ ũhoro ũcio nĩ inyuothe mũreciria niĩ atĩ nĩ ngo atĩ kana ũthiĩ ngome na mũndũrũme eheriai meciria mau thĩinĩ wanyu. Ahiki bakĩrĩ ingĩ mũno. Ahiki maraciarwo o mũthenya na nĩguo mathakarire. Kwanja nona tarĩ ũrĩa hĩtũka haha ũcoke ũtuĩke atĩ ũcoke ũtuĩke ngi. Ora gija karira ũkorwo mwena. Karira no kwĩhũra bora mwena ũrĩa. That is so bad. You know, maũndũ matũrarie maũndũ maya mekuo na andũ nĩ metuĩke a kwĩmenyerera. Mũno na niĩ ingĩkwĩra. Zoya kitu normal. Wambe ũigue cama ũrĩa andũ maiguaga. Tiga gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ũkũingĩra mũndũ na thutha. Ũrathiĩ kũrublicate na thutha na maguta maki. Ndũtige na gĩko kĩu. Ndũingĩre kũrĩa gũbatie. Na gũkũ gĩkĩ nĩ maguta natural. Na gũkũ nĩ maguta natural na ndũratinda ũgĩthiĩ kũhaka mata ũrahaka maki no ũrakora kũndũ gũcaga cu. Toma ũgĩtũma. Bũrũri nĩ ũkũrire. Bũrũri ũrakora na njĩra ĩngĩ kwanja ĩna ngoma mũno. Atĩ rĩu we nginya nĩ ũrĩtigagĩra handũ mũgĩthiĩ na mũndũ mona agĩkwĩra sasa. Na tareke ngwĩre. Akũri sasa babe. Ndutige. Ona gũkĩrĩ ũngĩ. Ona harĩa ũngĩ wanjutĩte kwanja rĩu harĩa twacemanirie rĩ. Ni ngiuga ndigathiĩ handũ gũcemania na mũndũ nĩ gũcemania ndacemanirie na mũndũrũme ũngĩ. Anjũragia to styles icio rĩu rĩ how ingĩhota gũciĩka atĩa. Ningĩ kĩmwĩre we no gwĩbundithia ũguo ũronire YouTube rĩ ũthiĩ wĩbundithia atĩa oro ũguo we anjĩrire atĩrĩ Ngai ni andũgĩire akĩhĩmbĩria ũguo ndaigua tũikarĩte atũrũgamanĩte ũguo no handũ harĩa twarĩ erĩ tondũ nĩ handũ harĩ site-inĩ kĩndũ gĩrakĩhĩmbĩria ũguo no atarakĩhutia singoinga ũguo mũndũrũme ndahetie ngathira ndakanirĩpe to twakĩrĩ erĩ twarĩ site-inĩ gĩcenji-inĩ kĩngĩanirĩpire Ngai wateithie nĩ kĩngĩandamũrire na nĩ thimũ niĩ ndithiaga mũcemanio na mũndũ reke ngwĩre thikũ icio no tangĩgĩtwo nĩ mũndũ ũkome gwake ona ndingĩrara na mũndũ ona tiga rĩu kĩ ingĩcererwo kaba ndare nginya hoteli o ũguo ndĩika kana ndare stage gũkie njuka gwaku ndamũre ukora wĩigĩirwo maguta kũu kore njenji njigĩire maguta marĩa ma nyondo rũconi aigua eko mũndũ mũracemana nake akũguthũkagĩre akũhĩmbagĩrie akũhutagie singoinga nĩ ithaka wendo nĩ rũgano rũraheani rwa mwanake ha ndikane ha Gĩthũrai kũratwĩkire atĩ aretwo nĩ mwanake anga akamũrĩhe thirĩ aingĩra nyũmba aramwĩra ainamĩrĩre nginya aramũroma kĩromoni ũguo noguo mararutumanire rĩu ndaragĩteithĩkai arora ũguo noguo ahĩtirie gũtamũrwo ahĩtirie hanini no aigua ndeto rĩu rĩ mũthĩ ona tũtikiuma na icio
That was just by the way. Nĩ wega kũmũthomithia maũndũ marĩa marakorwo makĩhappen around. Please. Maũndũ mwaganu ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ mũno tondũ mũroiga anga nĩ tũreka atĩa. So take care. Mũndũrũme akũgeithia nĩ wega ũkerora. Na airĩtu nĩ kũrĩ na lesbians. Kwĩna lesbian. Kwĩna lesbian no rĩu rĩ. Tondũ wa mwena ũcio rĩ. Mekuona nĩ ingĩ by the way. Mũno kwanja pio. Nĩ ingĩ biũ. Lesbian nĩ ingĩ mũno mendaga threesome acio. Threesome nĩ kĩ? Threesome rĩu ti itho ĩkorwo ĩ mũndũrũme kũrĩa ahiki erĩ. No nai na kana ahiki erĩ kana ũgakora rĩu nĩ ikoragwo hana ũguo ahiki erĩ kwĩ mũndũrũme ũmwe ahiki arũme erĩ kwĩ mũhiki ũmwe. Ĩyo nĩ threesome. Ũgatamũra ũyũ ũngĩ kũhutagia na gũkũ gĩthemba kĩu. Threesome ĩno rĩ no kĩndũ kĩngĩ kiumĩrĩte. Threesome nĩ ti atĩ nĩ kiumĩrĩte gĩkoragwo kuo. No nĩ harĩa andũ matakorwo nĩ gĩkoragwo gĩkĩhithe. Andũ rĩigua gũkĩrwo threesome no harĩa ũgĩkora mwĩ nyũmba ĩmwe. No rĩu ĩyo ti sex ĩrĩa ya kĩhiko. Ĩyo nĩ waganu. Ũcio nĩ waganu mũtheri. Kũrĩ andũ makiugaga nĩ kĩrĩ cama ndikĩũĩ. No nĩ atĩ ũcio ũkoragwo wĩ waganu. Mũirĩtu ũmwe nĩ kũkomwo nake nĩ arũme erĩ. Nĩ akũmahonia. Kaĩ bata wa mũndũrũme ti ite. Ũyũ akĩingĩra ũyũ agacoka. Ĩni. Ndegũkĩra oruha. Gĩtingĩra oruha. Gĩkĩna maguta makĩo. Ĩno thĩ ya mwathani Ngai ũtũiguĩre. Ena maguta make mwĩrĩ na agĩkorwo we nĩ arenda rĩ. Nona agĩkorwo ndanatigĩra rĩ. Ũguo nĩ ũndũ akĩmenyerete. We na experience ya threesome ya arũme kwĩ mũndũrũme ũmwe. Ĩyo nĩyo ĩtagwo threesome. We nĩ ũrĩ wekora ũndũ-inĩ ta ũcio? Story for another day. Story for another day. Ndĩ omwe. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩra. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩra ngũĩ na rũmena rwa mĩciĩ. Niĩ ndiĩ ndekora ũndũ-inĩ ũcio. Na ũcio nĩ story for another day. Let us leave it there. You know what could arũme tũrakiusa atĩ mũno twendete kuma nja ya kĩhiko. Before tũkinyĩte rĩ mũndũrũme abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha kwĩgirĩrĩria kuma nja ya kĩhiko? Mũndũrũme abatiĩ kwĩmenyerera na gwake but na ona kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ andũ maume nja rĩ rĩngĩ no iguaga mũndũ akiuga atĩ sasa unataka akinyesha nifanye nini? No yona mũtumia aku akinyesha kana rĩngĩ na akorwo nĩ pregnant ndũgũhota kũmũingĩra. Aca pregnant ndũngĩremwo kũingĩra mũndũ waku. Ndagĩkorwo na ihu atĩ twĩke atĩ ndũngĩhota kũmũingĩra tondũ ona nginya ona agĩthiĩ delivery no ũkorwo ũingĩrĩte. Expect to the extreme cases. Okay, kwĩ ihu rĩkorwo rĩendete gũndamũrana mũno na kũrĩ ihu rĩkorwo rĩthũrĩte. Koguo ũngĩcemania na mũndũ waku nĩ endete twangoe mpaka mwisho ũgũtamũra nginya mũthenya ũrĩa wathi kũgĩa. Koguo ĩyo nĩ excuse atĩ muthmia wakwa nĩ mũritũ ndirenda gũthi kũmũtamũra. Ũcio nĩ waganu. Wenda gũthiĩ kũhũrana na kũu nja. Na nĩ ũru mũno by the way. Ũbatiĩ gũtamũra mutumia njiguaga nĩ ĩkũragia mwana wega. Gĩtamũra mutumia wakwa mũritũ. Iyo nĩ turetha andũ ĩtuĩke medically proved. Iyo nĩ ĩrĩ medically proved. Tũgwetha ndagĩtarĩ. Inyathi nĩ agoka gũtwerethera ũhoro ũcio. Although ona ndagĩtarĩ Inyathi njĩra kũmũria kĩũria ngamũria atĩrĩrĩ. Is it good gũkoma na mutumia waku hĩndĩ thĩinĩ wa periods? Na akiuga we rĩ ndarona thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Hatirĩ thĩna. Although ti andũ hatirĩ thĩna gũkoma na mũndũ waku. Ona he kamũnungo kauma na hau rungu ĩ. Kaĩ hĩndĩ ĩyo mũratamũrana ona hĩndĩ-inĩ ĩno yaku ona. Kega mũno kagucagĩrĩria mũndũ mũno na gĩkoragwo gĩkĩhiũ wega mũno kwanja. Rĩu ona arĩa maremagwo atĩ gũtinda ũkĩharĩrĩria mũndũ rĩ harĩa ndũragĩbatara gũthiĩ ũkĩharĩrĩria. Rĩu ũkaingĩra ũgakiuma ũguo kahiũ cing'oing'e kaume hana ta kahiũ kauma mbucĩrĩ. Ũkĩingĩra ũguo ũgĩũka ũguo harĩa hatirabatara ũtinde ũkĩharĩrĩria. No rĩu rĩ gũkĩrĩa arĩa mathũire gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũrũme ndangĩenda gũkorwo atĩ nĩ ũkoma na mũka rĩrĩa mambura-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna elnino rĩ kwĩ mũndũrũme ũtendaga gũkorwo agĩkoma nake. No rĩu rĩ kwĩ njĩra cibatiĩ ũngĩhũthĩra ciĩtagwo skills become a skillful wife. Kwĩ njĩra mũtumia angĩhũthĩra mũthuri wake ndakaume nja atĩ tondũ nĩ arona. Yeni nĩ kwĩna njĩra mũtumia kwĩna njĩra ũngĩhũthĩra wĩ ta mũtumia.
ona wi muthuri ona we ri wigwe no wigani ni kuri kindu gitagwo titifak ri ni njega muno by the way tondu ona andu aingi ni mamihũthĩraga ona riria ona mundu atarona ona riria ringi titifak ni ria unyitithanagia githori gia mutumia uguo iguka uguo irio cia ciana ugacinyitithania atia nake muthuri akagereria cingainga haha na ndingikigera dry yenda ugaitiriria ithatu maguta karia ga massage oil ugaitiriria haha gatagati-ini uguo wa githuri giaku wi mutumia ugacoka nyithania atia guthigithia meri uguo meri matatu kana yaku iharagane hau aikarite atia mutumia ona to agikome ona ndire style oria uri muigira ona muno kwanja aikarite thi niguo gekega aikare thi uguo riu jikarite mudurume aruga mega kuhana tari ga study anyithania kindu atia anyithania uguo yamba rugamite uguo githuri kia we mudurume arugamite haha mbere yako obviously ni agukinya haha uguo eguthigithia mwana ni ahuroke ndureke no no urahota gutarĩria nginya ukarigoya we advocating andu matikoimeja ikihiko ndukoimeja it is tuiga na turaiga rita ndukoimeja yake ndukoimeja wake gwaku ikara gwaku na yani god ri kuma nja ya kihiko ni na maundu mau ureka ti ati no god ri ona no ni ti niguo nguthi aku gati maundu mako mama ureka guku ti waganu tondu kuri andu maugire mahonokire magikiria Jehova ati ndingika undu uria utabati gwikwo nduthi aiko munona maundu mau ungiako mwikira ni moru megutuma agambe umuiguage arogire tene na kuguo nja tondu athia nyitithanirie ici kuria na iyo ni kuigua iyo ni anyitikana ni anyitikana tondu ni mata neho ni mata tondu ni uri kwa adjustirwo wenda akorwe mtaro no kurekarekia wenda hakohe tight no guciromia atia no gucinyitithania uguo na ni njega muno kuri wingi bado kwira riu ri mundu wakwa ni gukwira no ri hana na ndiramia andu ngi nyingi no guo ri kwira ka mundu wakwa kwina footfack ni ri unyitithanagia maguru atia ndika gucoka na thutha hanini nguonia wega unyitithanagia maguru atia uguo haha gatagati ndona heka mwanya karatigara haha you know the angle ya wanyithani maguru maku uguo ri iyo no ngirona na ciara ngirona ciara cia kuguo ri hena space iratigara hau gatagati ikaira tuika kino riu iko hana u iko itigarite kaundu kaigana atia kaigana uguo kwanja nginyithani maguru maku uguo wega iyo ni footfack akunyithaniria uguo ri ukugeria hau kwanja yo rune ni waramutindika uria urenda kamuiniria githemba kire kuna masturbation acio ti masturbation ningira anogikwo ni masturbation ni mutumia waku ri na ti gukinyonga uranyoga na ti andeire ri kahakiri thina kiri massage aragwika ni massage aragwika ni tondu arenda umeja ati tondu no agire muthenya ucio kari thiko cigana ugwika uguo na kari maita maigana thiini wa mweri nona ni ukuigua cama mwirage tutigwika hatari na kau ga style wa ngari kagia cama footfack ye cama muno ukunyithanirio maguru uguo urigua hatari thiini kwanja uri we ni uriweka footfack ngukia gwika niki na no wakigwa we ndo uragithomithania ngukia gwika atia na ni ndiragibundithania ndai ngikuka mwarimu atamba guthoma niguo eke uria gufundithia student yeni ukamba ugeka mathabu mothe ugeka ithabu riothe nikiona nginya mwarimu agitwara ibuku amake tondu amenya anja wanyithanirio maguru uguo ri ugaithigithia haria gatagati wega wacarika hari undu ungi ukwendaga aca no gukoma endu akoma kwanja gukoma wagutha kamwe endu akoma ta mwana gakeri urenda gaki rucini na gakeri ndokia kunengere titifak we ukirucio umagare wita mundurume amenya warokera kama ni glory uria mundu agithia nginya no ufuta gitonga giaku ndikwenda kumukora ku wabici ndakumukora ku wiro-ini ucio na gitonga giaku rera gitonga giaku mundu athiaga na urume ungi muru muno ungirokera kama ni glory uthia nginya no ufute nginya mukwandiki riu ri tera become skillful korwo we na skills nyingi na kwina kundu kungi no ngikigithie na kuria kundu kuingi tigane haria riu ona kuri makimiuyi no ni haria itangimierethera
he style ĩngĩ no rĩu ĩyo rĩ kendiga kũmwerethera to no maturumie haha ũru mũno to nĩ ndipa hanini na manjia kũnyita na njĩra ĩngĩ ĩtagĩrĩire ndĩmiuge rĩtwa mũndũ ũrĩa ũkũnumia numie uga rĩtwa ĩtagwo booty fuck ndikwenda thiĩ wĩke research yaku tiano sex tiano sex aca tiano sex booty fuck mostly andũ aya me makĩrĩa setting inene nĩyo mũndũ ũrĩa ũkũigua hana nĩ no athiĩ ke research yake angĩgugu nĩ ekũmenya angĩthiĩ Google nĩ ekuona ũrĩa ĩkaga nĩ kĩndũ angĩona ona ũngĩthiĩ andĩke handũ ũguo ndũngĩaga kũrĩa ũngĩthiĩ gwĩka research yaku but nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo booty fuck but sio anal sex sio hiyo ĩyo ndingĩkwĩra wĩke niĩ rĩu hene ona hakĩrĩa mũthuri mũrata wakwa wacamanĩtie na mũndũ ũkĩwĩ maũndũ maya anyuĩte agĩthiĩ ũrakĩmenya wagĩthiĩ kĩrabu nĩ ũkĩnyua hana harĩa ũgĩkenio nĩ mũhiki acemania na mũhiki jeuri janja mũthuri ũcio atamũrire kanja geke aheirwo njegeke atĩ hau anyitithanĩirio njegeke ũguo ekĩrĩra cing'aing'a haha gatagatĩ rĩ athigithagio ũguo ajustĩrwo ũguo anyitithanĩrio akauga ngai gaka nĩ ndetũrĩkĩria baba nganyitania na gathirange njegeke tondũ ngwĩcia mũhiki ũcio ndendaga gũkorwo atĩ nĩ makomania na tondũ nĩarenda kũrĩa mbia ciake rĩ aikĩmenyanie tondũ ndĩkĩrĩ mwana mũgĩ rĩ haha mũthuri na hau ndũgũkĩnyitwo nĩ super gonorrhea na haha ndũnyitwo nĩ super gonorrhea na plus wahutio ũkaigua gũkĩrĩ tũcui tũgĩkorwo njegeke wahutio ũkaigua nganĩkĩo we gĩthuri gĩathigithia gĩcagacagania okĩra akoria atĩ na tondũ niĩ ndinaikũrũkia gathara mwaki rĩ gũkũ gũthire atĩa nĩ nginya niĩ ndirĩ nacio na we nacio gĩcoka gũkĩmenya nĩ atamũrire njegeke tũraiga become a skillful person ũtige gũkorwo atĩ ũkiuga gwakwa gũkĩnyecwo ndiendaga gũkuhĩrĩria kũrĩ thia nginya gũkĩnyecwo we nĩ decide na by the way ona kũrĩ atumia mendete kĩhinda-inĩ kĩu rĩ kũrĩ atumia matangĩaga gũkũhe excuse me kũrĩ mũtumia ũtangĩaga gũkũhe ona maiguaga gekega mũno ngai hĩndĩ ĩyo ũrugarĩ ũkoragwo hana gĩkĩ tondũ kũrĩ gũgĩkorwo na nyingĩ na gũgĩkorwo na kanini rĩu kũringana na mũndũ mwenye we no kwagĩtũra ningũra gĩtũra ndũnauga nĩguo we no ũkũmena mũtumia hĩndĩ arona ngũkĩaga nĩkĩ nĩ ũrĩ wekora niĩ ho nĩ anga nĩ ndekora we na ndionire ũndũ thĩna ndionire ũndũ na medical ndaigua hatirĩ na thĩna ũkũringana ngoro ya mũndũ ĩhana kũringana na ngoro ya mũndũ ũrĩa ĩhana na plus rĩ we waku rĩ nĩ ũgũgwĩtĩkĩria tondũ ekuona handũ haka ndeno handũ herũge nja rĩ ũka waingĩra ũguo kiuma ũkahana rũhiũ rumĩte gũthĩnja kiuma ũguo gakorwo by the way nĩ kega mũno ana ũngĩkĩremwo ũguo rĩ no ũkĩremwo ũkorwo wĩna massage oil nyũmba massage oil rĩ ũhakaga moko tu ndũkahũthĩra moko merĩ tondũ nĩ ũkũnyongithia mũthuri wana mũno enda ũkanyita mũthuri haha ũkĩambĩrĩria kĩongo kĩa mũndũrũme rĩ tipu-inĩ ya mũndũrũme rĩ ũthugue harĩa ũguo tu na tũmaguta gũkũ kĩanda tigana nakuo watindire gũkũ kĩanda gwake ndũnyite harĩa wĩna maguta wega ndũthugue harĩa igũrũ ũguo no thugue wega o ta ũrĩa ndagĩtarĩ augaga ũthake na harĩa ũguo kĩrĩa harĩa ũguo mũrango-inĩ clitoris-inĩ ona mũndũrũme haha wathaka na kĩongo haha ũguo mũcibi-inĩ rĩ no egũthiĩ rũgendo ũthake haha ũguo mũcibi-inĩ wega ekũcarĩka wana mũno hau ekũiganĩra na iganĩre wega biũ ũguo hatirĩ njĩra ũtangiuga atĩ ndũngĩũraga mbĩa nayo ũkamĩkĩrĩra njĩra ciothe hatirĩ njĩra ũtangĩnyitia mbĩa na mũthuri waku nĩ ekũhota gũkindĩria gwaku atĩ hatirĩ hĩndĩ atĩ ũriuga atĩ hana ona atagĩkĩmenya tha iria ũrona na arĩendaga nginya mũcokerithie kaũndũ kau kwanja oro mũhutie harĩa wega ũthake na kĩongo ũguo na tũmassage oil tũu ndũbatiĩ kwaga wĩ mũtumia nyũmba tũbatiĩ I think that was so powerful you know that was so powerful atĩ you know tũra-advocate andũ rĩrĩ andũ gũkorwo makĩremain faithful to their partners ũkorwo wĩ loyal ikara gwaku tiga kwenda kũrũgana kũu nja raigua Nairobi ũrĩa kũragĩire super gonorrhea December aratwaragwo gĩcagi gĩcokaga kũmĩgĩrana na kũu nja
no ugakurehe gwaku ni ukauga yokire na to mutumia waku akoe faithful hĩndĩ ciothe na mutumia waku ni wa kanitha mutumia waku ni wa kanitha no agie kiria ni ukuona uri ukuona agie kana CWA tuite hau rawe ri ari thia nyitete bible na ucoka ri uroka wespa gonoria mweri this information undu mudira kumenya ni atiri information irakora giteithia andu ingi muno toriu andu ni tariu ni mauru mamwe ndaigwa handi ndamaigwa itoro-ini wakwa ndamaigwa ndoro wa maigwa macio waiga ni ndaigwa no ndiakenania makiri kuore kia gikwire ona mangi maingi ukuigwa bado utari urakura ona wakura ugakimaigwa okena matu itoro toriu na tene to urugano ratuhe tene ni ona thomete ndi mundu mugima nginya ngathie ngarikia secondary ni ndiamenyete ndigwite ni kuri ngi ni gukona ngi ona utakio ni kuri sex position ndiamenyire we ona mundu kindu kiria ni ona sex gutire mundu ufundithagio ona ungithire mbere ndwiragwo ati pump wathie waigirira haria ri waigua wega ri nwenda kuma ugicoka nwenda kuma ugicoka kanona ugu gutire mundu ona ufundithagio koguo maundu mari kuigua thaa ici ona mangi ukuigua bado o muthenya uri thia na undu uragea wa guthoma koguo Valentine irahanaga atia Valentine ri kindu kiria ndirageire na kio ri no kindu kiu ndareheirwo mahua ni mpenzi wa mi na ngikenera muno no kuri andu matigetwa ona hayo uranjiraga erirwo kaundu ati erirwo babe mimi nakupenda sana but nataka unifanyie favor moja tu kiuria favor gani uachane na stories zangu kabisa na staki stories zako na mundu ucio atigirwo uguo staki stories zako na staki ufuatilie maisha yangu na uguo niguo aratigirwo single ethoko thaa ici jamea thaa ici uguo ethoko mwena itunguru twandare aratiga kurira riu ri muiritu uramburirie uguo ni muiritu uramwiri arenda ekirwo favor iyo imwe tu ko tangitiga na maundu makwa piu utigane na nie fio no utigane na muturire wakwa fio na stories ciakwa utigane nacio iyo niyo favor ya muhiki ucio arenda gwikirwo Ngai aratigwo ari Ngai toka ndio iri single thaa ici uguo ni kuona mundu riu ri ni turi uko tukendi na ese wa wiri tata ese inde ikarita hau kaiga atiriri I think we need to keep growing ni tondu riu uhoro wigie sex andu marakomania muno nginya wathi farafara-ini sometimes ni urathi gwakora andu marakomania nginya rugiri-ini nginya mbembe-ini nginya we nonete maundu ta mau ni dika ngwire gakwa kari he ndathia na boda hindi imwe tene good andu boda boda macukagwo makero he hindi imwe ndathia na boda hindi imwe tene muno na boda yi waganu pio uria ungiaga kwimenyerera riu ri ndagithire hindi imwe ngicamania we wakuwa na boda he ndakuwa na boda hindi imwe tene boda ĩrĩa ndakuwa nayo rĩ yarĩ yakwa ndĩkwo hĩndĩ ĩyo koguo ndang'ang'ana ũrĩa wothe ingĩgeria nĩguo ngĩtuĩke nĩ ngũrĩha mũndũ ngũrĩha mwene nduthi rĩu rĩ nĩ ndarutaga wĩra ũtukũ no ũtukũ nĩguo waganu ũkoragwo hana atĩa rĩu twagĩthire hĩndĩ ĩmwe ngĩcemania na mũhiki tũgĩcemania mũhiki mena mũndũrũme wake maumĩte mũkĩrabu makĩnjĩra tũkuue niĩ ngĩkĩmakua mũndũrũme ngĩkua mũndũrũme na mũhiki wake na nĩ arĩu no kanda nĩ ndĩu makĩria yake ya mũhiki rĩu niĩ njikarĩte haha ndereba ndagĩikaraga o hatikĩrĩ ũngĩ wĩ thutha waku mũhiki mũhiki nĩwe warĩ thutha wakwa na kanda yarĩ thutha wa mũhiki rĩu ĩta security niĩ tũthiĩte ũguo tũgĩkũra tũgĩthiĩ thabarĩ ũguo niĩ tũthiĩte ũguo ngĩigua mũhiki rĩ nĩ anyita ciero akĩnyita ciero otothiĩte rĩu no kwanja ahutie ciero rĩ mũhiki ũyũ nĩ mũrĩu mũhiki ũyũ nĩ mũrĩu no ti mũrĩu wa gĩthemba kĩu nĩ aramenya ũrĩa areka mũhiki ũcio nĩ amenyaga ũrĩa areka akĩnyita ũguo ngĩigua ũrĩa tũrathiĩ noguo arathiĩ athongete na niĩ anga tondũ ndĩraigua wega rĩ ũgĩkĩra ngia ya thithi ona ndigwĩkĩra ya thithi ngĩokohokereria gatĩ hanini njikare wega nĩguo hutio ngĩokereria gatĩ wega nĩguo hutio ũguo tũthiĩte rĩ ngĩigua nĩ athongia guoko wega na tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ kĩrĩ na maigui makwa rĩ ahutia wega rĩ ngĩigua njũringa gũkũ rĩ nĩ kĩambata nĩ aratha yauga kĩama nĩ kĩu nduthi ndĩkũgwa hakiri rĩu cirĩ o bara na ciĩkũ
Aja ndio ndathi mwendo wa aste nake kanda ino erori atiriri. Nini wewe unajikokota hivyo? Rĩu niĩ na niĩ rĩ ndĩrenda kũmuonithia nĩ tũrathiĩ kahora hatirĩ biacara ĩngĩ tũraruta. Tũgĩthiĩ niĩ ngĩigua guoko nĩ gwake. Ngĩthiathia ngĩregeria mũcibi ngiuga kar 1+k agĩingĩria guoko rĩu ũrĩa akĩenda wega. Akeria nake nĩ toragia nĩrĩ. Kuo kerika kũrĩa deep state-inĩ. Igua nĩ anyita mũkurugenzi. Anyita mũkurugenzi. Na ndũmũĩ. Ndimũĩ. Ndiakwa roho wa mwĩrĩ wa ndongoretie ĩ. Akĩnyita mũkurugenzi akĩnyita ũguo. Ngĩigua nĩ anyita system. Nĩ anyita system. Ngĩigua nĩ amĩikũrũkia rĩa mbere ũguo. Ngĩikara wega nginya ndamũragia tunaenda aje. Nginya nĩ ndeire form ya bara ũrĩa njĩra tuingie hivyo. Twageria tũcira twae na kaiaba mũno. Toni na gũkũ ũguo. Ndikwenda kuga nĩkũ. Tukigera gacira gena kaiaba mũno. Ĩno twambindire gũkinyia nginya kanda ĩyo. Twamĩiga tũgĩcoka. Nake tũgĩcoka na mũhiki. Nĩ atĩ tũcoke kũndũ kũnene. Twambindire tuoka rĩ. Twaiga kanda rĩ. Igĩtigĩrĩrwo nĩ aingĩrio nĩ mũhiki tondũ twathire tũkĩaragia tũkĩrana ehe. Vile nimefeel siwezi mind. Kijia tukĩingĩria mũhiki tweke jamaa alafu kĩingĩria kana tũgĩcomoka. Twacomoka tũtiathire haraihu twathire hau ũguo mbere hanini tũgũkĩna nduma tũstiri tũu twakĩna nduma. Nĩũndũ wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩtũtwarithĩtie rĩ. No nduthi twanyitithirie twatiranie hau rũthigiri-inĩ nake akĩnyitĩrĩra nduthi ĩyo agĩikũrũkia. Ndamũrano ĩkĩgĩa ũguo rĩ ndamũrano ya hinahi ĩkuo. Twatamũranire. Wĩna CD hĩndĩ ĩyo we. We kai hakiri cioka hĩndĩ ĩyo. Kai hĩndĩ ĩyo hakiri cingĩkwĩra atĩ uvae. Gũtirĩ reke ngwĩre mũndũrũme anarũgamia. Ona mahoya ma mũciari matingĩrũgamia gĩko kĩu gwĩkĩka. Ona mahoya mangĩthiĩ okeca mũndũrũme ndangĩtiga roho ũcio wa gwĩka na ndũngiuma hakiri-inĩ ciake. Ona ndeciragia kĩega kĩanarũgama. Wewe ulisikia wapi? Hatarĩ hĩndĩ ĩyo hau na hau. Nĩ wacokire ũkĩmenya nũ? Ndacokire kũmũtuĩria thutha-inĩ tũtiagĩcokire gũtamũrana rĩngĩ. Tondũ akĩrĩ mũrĩu no niĩ naigua ndarĩ fresh. No rĩu roho wa mwĩrĩ ũrĩa wandwarithĩtie. Nĩ megũkũrĩha na ũrutĩte wĩra ũcio? Aca ndiarĩhirwo. Ndakĩrĩhwo na ndamũrano. Kanda ĩtio ĩngĩ ndĩhire na tũmĩtwarire twacoka na mũndũ. Tũngĩcoka atĩ okĩandĩhe. No na kĩrĩa gĩatũmire tũtikenderee mũno rĩ. Nĩ nduthi yahĩtũkire hau kĩanda. Harĩa tũikarĩte rĩ, harĩa ndamũinamĩtie rĩ. Nĩ nduthi yahĩtũkire ga street kau kangĩ. Na no amenya rĩu no amenya wathitũrwo no Njoringa no kũhora ekũhora. Rĩu Njoringa ekĩhora. No ndagĩtamũrĩte ndarĩkĩtie niĩ ndarĩkĩtie we nĩwe ũtakinyĩte. Ngwĩciria we ndakinyĩte. Niĩ ngĩkĩtiga mũndũ wakwa ngĩmũtwara rĩu ũguo nĩguo kũhana society-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo kũhana thaa ici ũguo atĩ hatirĩ handũ mũtangĩcamũranĩra. Kotonaga ona mabaci maya magĩaga. Baci irakora ehe kwĩna baci cia ũtukũ nginya ciana nini ũkaigua kwanja ũngĩigua mwana waku nĩ arathiĩ baci. Think sana wĩcirie mũno. Wĩyũrie atĩrĩ baci ici athiĩ rĩ athiĩ gwĩka atĩa. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo truth or dare. Truth or dare nĩ kuuga atĩa? Truth or dare. Ni ũrĩa ũkwĩrwo wĩke kana wĩke ũguo marenda. Ta ũngwĩre truth or dare. Ũrĩa ngũkwĩra rĩ uge dare rĩ. Rĩu ũgwĩka ũrĩa ndĩrenda kana ũrĩa tũbati gwĩka. No anyita. Koguo rĩ no wĩrwo atĩrĩrĩ kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bottle spin. Nĩ ũraigua bottle spin? Bottle spin. Ĩkainĩ kaĩri ndĩ mũcamba ka. Ĩkainĩ tũkora. Kari nĩ ũĩ ũhoro ũcio? Bottle spin rĩ. Na kari nĩyo ĩ. Na kari nĩ njauri. Niĩ mandiũĩ njĩra. Bottle spin rĩ. Bottle spin ũspinagwo. Rĩu yakũroneria rĩ mũgakĩrana ũrĩa mũgũkĩrana. Arona ũrĩa nguga nĩguo gwĩka. Ũrĩa nguga nĩguo gwĩka. Wandĩa rĩ tũthiĩ gũkĩrĩa. Ndĩa nĩ nguga atĩa? Nĩ kũrega. Ndũkwenda ũhoro ũcio. Haya. Rĩu rĩ nani to nĩ ngwendaga rĩ. To nginya tũgĩcenjia. Na ũmenye na andũ mathũkagĩrĩria arĩa arata mwĩ nao. Okorwo rĩu nĩ mũgũkuĩte ũndũ mũna, tau mostly mũno ekaga atĩrĩrĩ. Either ũhũre tot kana mũthi mũcenjanie nguo. We wĩkĩre cia mũhiki na akekĩre cia nginya gathara mwaki. Ũguo nĩguo baci cikoragwo cia. Baci cikoragwo ihana imwe. Nginya gathara mwaki. Ni ũcenjanie wone mũndũrũme gacuhithĩtie mwena ũmwe. Ko nĩ kaji.
ona iko niko gake kagerera na goko uguo nguruti karigerera nguruti uguo no ri uka no nginya uri oni andu ni wekira baci cina maundu maingi muno uguo ri sex ni ra take place umenye mwetha mucenjania to muri kihika mwathi gucenjania ri ni uri igethi kurira o na mundurume ati ndukuona ni kiareka tare wambe umutamurire kamwe kou wakora ucio ni atamurwo tugere muhiki umwe ni aspinwo maita maigana meri na madea na mundu na andu tofauti utamurwo niwe murata waku nongi ndekurega ukirega niki kuria ru gutiri undu ukoragwo regete ici basi otko nyumba ici irahingirwo kuigwa inegene kuu maundu maria mekuga atari maingi uyu mundu aragia ndeto yani utuheaga ndeto nginya ithu tukakwirorera uguo na ni mukugeganga tondu nie ngumuhe ndeto nginya mumake kwena maundu maundu mekuo ni wona mwana waku akwira ati ni arathi mami nataka kwenda bash iriku no atamura ni arume kenda ai ona 10 tari rucio kage wonage rucio ro yathania hurutagiri o ni uri akihiuhire kwana ta gwikiritwo biribiri ni kurutha ici uguo ona gotarari juice drone haha thika road ngari rugamite andu mambe marikanie waganu wikuo urahuranirwo kira handu ngari ni twatwa mugunda twatwa kira mari ndu mararumania uria magirire no ti ati ni gutamurana ti kuru ni kwega fata ni uko wena mundu uria wagirire fata na mundu uria uko wagirire no ti ati wakinyirwo handu hothe katari ngai uhonokagia andu reci riu ko ndakorie gicenji kiu kia naguo ndinge ko kera spagonoria ndingiagire na riu ri uguo kwiragwo andu nduthi ni makoma na atumia niguo ni we wa mutumia akwe wa gukoma nake ni kana we no amutiganirie atari wathie uguo nake kada ya nduthi hurirwo suka mamenda no menya mutumia kwa jenu yo kwendagi na ihenya ugo saritia na ihenya we mundurume we waremerwo ni gwa kada cia nduthi gutura kuo okumagara uguo ni aramenya mathaa mari coka nie kwanja ndingiuga tha iria kwa njukaga never kimenya gihi wakwa ingira gwakwa nyingira randomly ati no nyingire tha ici no joke no thina njoke gore jamba gore nduthie paketwo hau ndimicine wangura ndimicine na wangura ucio hamwe riu ri uthiaga mutumia ona niwe ugicetagira imagine ametoka uko fa kimwere he misi uko mbali acha ni kam na kada cia nduthi ko cia available every time hatire hende ikoragwo itari available nyugi uko guo agoka gatamurwo ria mbere agacomoka kwa babe nimesikia kama naweza taka tena hende waetagwo nginya babe mundu wa nduthi ni mundu wa nduthi kwa cia ni aretwo mundu wa nduthi nyumba atari iguaga babe hada ko guo acie kwirwo ati mtu wa nduthi hada otho ni kukora tukirikire kwina andu angi makoro me innocent njira kuigua horo wa case ya riri ya na nabaga gutwiragia maundu kuringana uria mari mundu akahura rucini thinasara ri gasi igathira nyumba yathira nyumba ri mutumia ucio very innocent akihura mundu wa boda akimwira hihi ndehera gasi itondu gasi ni eka atia ni yathira muthuri nake ero gasi tetia kirute mbeca aikira mutumia tondu riu ndieterera saa iri ni kenjiki atia ni kethie nyumagare ana igwa ni kiroko tene mundu wa boda ri akihurwo sasa uko wapi nilete gas riu ri akiambatia gasi ambatia gasi ri muhidio mutumia ri ena night dress ona ena night dress ri mwanake wa boda ri akirwa atiriri aigiria ri giukei o fixere ero fixere ri ndagithie riko agithie riko ri mutumia ndakina night dress ndati gukie unrock hari agikire kire ugo nake inama nake mundu wa boda igirire mundu wa nduthi ni igirire na ore ni athire ku disconnect area ngoro riu niguo akimunengere nake muthuri ri uyu mundu wa nduthi ni akuhonoka uruo makofi
Ukire gukoma gwakwa cenjie no. Ukire uguo niwe wetagirira nyume gwakwa uke uthukie muci. No, ni kindu ariganirwo eciria coke. So ni mundu innocent. Uguo kanda ya nduthi yahurirwo bara ndituburo ona riu kuringana riu andu maiguire tondu no hau kianda andu nduthi maigua kihurwo riu nio maigire te ona ndaikarite. Uguo yahurirwo nyama atarite. Iko mutumia ucio abatie mwethe. Abatie kumwetha arihirie. Ndukanahurirwo kindu tuhona ndukana. So ona anakorwo ni mundu wa bodaboda, just be sensitive. Tondu hota gwikora thiini wa ugwati-ini utegubangite. No menye nike ngwire Saitani agufixaga undu tangihota kwiruta thiini. Kwina andu ingi muno mananyitwo na scandal matari thiini wacio. Nditagwo sex love circles. Ugekora thiini wa kindu tondu Saitani aheanaga evidence kwa muhiano ri no wirwo atiriri edu ni mari ndugu na ese mutumia wa kwirwo uguo ero ni muri ndugu na ese ri arigwo atiriri aige asa ti uhoro wa ma kana ringi akiuge ni ngutwiria uhoro ucio haya weri uke shoot woka shoot ri nake siri akore gukaga shoot mucamanie guku mugore nge interview mundu ungi mwira ni atiriri tuikare haria tweteire ngugi arikie shoot nigetha arikiria na ithuĩ tweke na inyuĩ muke nake mutumia ri akorwo ndegũthia kĩamba kana ndegũthia kũndũ kũngĩ ati nĩkĩndanye twanyota ĩ tuingĩre ha golden palm tunyue gacai kana rĩngĩ ri mathaa hinga akorwo ego aikie gabica kũrĩa ndĩndatiga harorokania mũciĩ ũcio mutumia ũcio angĩkorwo ikarĩte hau ũngĩmwĩra ũguo ti ũhoro wa ma nĩkĩ ĩno ndũngĩkana hau katarĩ harĩa ũiguaga eci nĩ aharaganio Neko jita nagadi. Eko rumio haro eta mwegi. Sometimes no egarere ku research, you know the truth ku research. Mundu ekora thiini wa circles cia wendo. Uka investigate. Mathini wa maundu mari oraigua ri tiga kwamba go take action na tiga go judgment ya na ihenya ati hi ni ona nona ndeigua ni aroba na ndikoraga muci uyu abo ike otwiria waku umenye kana uhoro ucio no ama niguo gitwika ati ni gutwe itua riaku ri utwe itua rimwe na itua riromu ati uri ureka ni ukwamba wicirie keri. Thank you. That was a good the combination ya maundu maingi muno megi circles cia wendo iria cirathie na mbere. No muthi ni ndathoma kaundu keru. I have rant, even me the host. Nijukwira ndingi muno matinda makiuga ihi nyu moragia ndeto deep ni ndathoma undu ni person ne kwe maundu ndaiguite ndaigu no go turaturana kahine ndaiguite ni wena ndaranjirite kari ne hinga ne ndamuri kahinga ne kahari ne ndamuri ino no ni njikite uguo njaragia ma ringi ngatwika ndi mwaganu muno to kuri andu manjira ni ndi mwaganu no riu ti kwagana no riu maundu macio gwika atia niguo gukirira that is life story iria ingikuhanikira kana iria irahanika ihinda riguka kana hanikire mundu wa boda wi handu laicese agie ikarete uguo karugiri-ini kana hwaĩ ringi huranite kindu ku kwina supergonorrhea kwina hota gutwara mutumia murimu hota gutwara gacwende warega gutwara gacwende utware giconono inu ecirie ta warwara murimu aca ndi hakiri cio ndari na stress muno thiini wa mieri igana ona koje ruge cenji kimwe kinjira atiri ngai koje no arume nitukiaragia ngikira hi nitamenya ndihekiri ona nona kota yakiri we urathire gwika uguo na nginya ndunahuthira aca ni uria ndiraigua re ndingirahotire gukiririria kari ki uraigui ni nda ukiuye uhoro woka hatiri hakiri ngingi ukana thutha na gutamura we ngomeno wina mukingo kimwe aca ni ndarokire guthimo muthenya uyu waraire wi murwaru ni kuraigua ru kwaje gicenji kiu kianjirire muthenya totamurarite kwi utuko ngikiroka gukira muthenya kiawe ngomeno wi murwaru we mwe aca ndokire kethi thimu na thire guthimo ngira ndagitari kijuria when was your last time ukupa kimwe radi ndathimo kwaje by then ndi ndathimitwo ringi hindi kinjira ufati wa thimo tha ici wikare mieri 3 wiki atia ndona mieri 3 ikarire ngigakinya ngacokerithie waigua wina science aca stiokaga no amereke ngwira ndaigua hangikoro hani ngauga ngai munyamu wi mwiri
ikaraga uguo kwanja ndahetia nyitwo ni kahoma kiuga mwathani kagaka niko gacae ni karia nime mundu ragwo anyitwo orohetie ujite thibu uguo ugu mundu athia kugungunya signs and symptoms of HIV kwanja hindi uhetie wa thimure wi thiini wai ukamenya mucenji wi thiini kamera ndau hago kambia kuharwo ni kwanja haragwo nginya kindu orohetie nginya uria kamutura bara uria gaguharithie manga ici ni ndariri iria cia mangai tareke turekererie njuga atiri maoni maria mothe mario haha ucio tiguo mũrũgamo wa TV yangu nĩ maoni ma Edu the mentor and the sex expert. Thank you for coming. Ndukigie horo ni ndire na runguga thank you muno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na nĩ ũndũ wa kũnyitĩra TV na ngũgĩ tuthiĩte muno ndironire twi 1. Rĩu tũrorete 170 rĩu tũrorete 170 rĩu followers tiguo njuge marathimwo muno nĩ ũndũ wa support yanyu na tutingithura no ngikia cai thimo-ini yakwa ri wikirio gatubia unjikirie gatubia ri ndingithura muno njuge nie ndakena muno tutirigaine mwaka wa mweru mwiroreri na ndakena ni kumukora mwi sawa nginya hindi wengi tugacamania ri undu wa kwenda kwa mwene ri njitagwo Edubwoy Wamurio kuria page-ini yakwa ya Facebook TikTok no ukore ni Edubwoy 254 namba yakwa thimu ni 0796 730 436 thank you nĩ ũndũ wa gũtũnyitirĩra. Thank you for the support that you give to all our guests. Na njoo nĩ ũkũigua wega. Nĩ megũikia kanyamũ. Nĩ kĩwĩkaga personally to nĩ ndio kwendagia. Nyendagia indo online. Mũndũ ko wĩna namba yakwa nĩ ona angĩpost. Nyendagia households. Nĩ nyendagia nguo, iratũ. Nyendagia indo cia muthemba ucio ciothe. Yani kindu giothe kirahusikana na nyumba na mikirire ri nicio nyendagia. Okay, na mundu no agukinyira namba. No nginyira namba ya 0796 730 436. Ungiona kana na karaturonete na wende gwetherwo umwire. Gacati designs ciothe. Designs ciothe ni ndiraga nacio. Ungiona hena thaburi urabatara gwaku nyumba, he gikombe, he thani, he iciko. Nginya cia tumia nguo wendagia. Nginya cia tumia ni twendagia. Ku mundu na gwitio na tuthara mwaki. Tuthara mwaki tu ni ndiraga natuo. Riu thina ni guthima size to no ndiramenya muikarire waku no ndingikirigwo muno nginjetha. Uguo no cia tumia muno ndiraga nacio ndiraga na arume muno. Ndiraga na arume iratu ki indo cia nyumba nicio hiki ndiraga nacio muno cia mwena wa atumia. Okay. Yes. Thank you for coming. Thank you muno. Asante. Ni mundu mukenu. Asante. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gututhikiriria tukwiraga tukurehagera tabara cia mwanya nigetha ugathikiria maundu maria makoragwo makihaneka muhuro uyu wa riua nigetha ugie na umenyo na hihi umenye hihi muture waku ukorwo hana atia ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithi tukenaga hingo ciothe riria wetikira gutuhe mweke wa gutwariria tugakwira ni wega Ngai akurathime na gwike wega no tuthirikage gukwira ni ati we wina kiage giku bururi-ini witu wa Kenya no ya kumenyera kiage yaku ni tondu kwina andu macokete uthiko ya kiage yaku na magaka utariho ugiuka mukambiria process ya guthi igoti-ini mungigathitangana mwike maria mangi mothe maundu macio mothe magutiki na rimwe ukaruci kiage yaku ni tondu hihi ni tondu wa maundu ngurani tikira kuthi gwa promito wari na promito nigetha maguthondekere kiage yaku maguthondekera kiage yaku makwirigire na makwirigire nigetha ukamenya kiage yaku gi save hingo ciothe menyera kiage yaku hurira promito kwetukira 0729506506 nigetha waniri hamwe nao nigetha makorwo magiguteithia na maguikie mbere maundu maku makorwo me mega no turakurikania ati we ukwenda wina itanya ria ukorwo kigia na kie especially ara mena kiroto gia ukorwo makienda kie ya kuda Murang'a county riu kwina kundu gwa bata muno kundu gwakitwo urami kundu kwina mai kundu gwitagwo Kambirwa Evercore estate marakwira mena broti kucia muigana wa 50 by 100 aikoni kwenda ni turaga wendete kamucie handu ha gwaka wicirie horo igie broti cia Evercore estate ni 50 by 100 kwina cia 550 kwina cia 590 na kio ndira wetikire kumariria kwetukia namba cio cia thimu icio ciratuka thiini wa skin yaku umaririe wigire handu ni ndicionete ena highly recommend na gacokia ngatho cia mwanya thiina wega tigwo na wega itigire gindu makonana ni njito ngugo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni wega thank you.